Ruhonge rwa kurana na ungumania guku bururi-ini EACC nirurite kamiti ya kuramata magoti guku bururi-ini guthuthuria mucindania wa igoti ria Kiambu Brian Khaemba gukirikana ni agararite watho iguru riake kwenderera mwena umwe cira-ini wa Ngukumi Orogomiria gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu. Kurerikana kuri muthenya wa kana kiumia kihituku mucindania uyu ni ahoete rutha rwa gukorwo atari wira akiuga ni murwaru indi riria gavana wa kaunti ya Kiambu aikire ihoya ria kuheo mbiro atanyititwo. Mucindania uyu ni okire wira-ini guthikiriria ihoya riri na thutha ucio akimuhe mbiro na akinuka guthii na mbere na rutha kuona ari murwaru. Undu uyu kuringana na ruhonge ruru rurania mucindania uyu ni ari na itanya ria kwenderera mwena umwe cira-ini uyu kuna ni kwari na acindania angi a gutuithania cira uyu na koguo EACC ikendekithia kamiti ya JSC guthuthuria mucindania uyu na ihenya uria kwahoteka. Ningi kamiti ino ni menire miario ya kanjo ya magavana iria makoretwo makiuga ni mabatie gwikio ngono na njira ya gitio riria manyitikana na ciiko cia ungumania, akiuga wabici yake ndigukorwo na muthutukanio mbara-ini ya kurana na ndamathi ungumania guku bururi-ini. The law will apply equally and the only advice that I can give them is that they should be accountable and will desist from raiding them. Ihinda ni mutongoria wa thitango cia muingi Nurdin Haji nurite atongoria makanitha gwithema kwamukira kigina kuma kuri ateti, akiuga ni kuri twari njira imwe ya gutwarithia na mbere ungumania. Don't blame Kenyans. Why Kenyans might be thinking that we are not doing our work. Ritana riri tinamukirwo na njira njega ni makanitha kuria muthikabu munene wa kanitha wa House of Hope Godfrey Migwi augite Nurdin Haji ndena wigiriki oro wothe wa kumera kana ni mabatie kwamukira mbeca cia ateti, akiuga wigiriki wake ni gutigira ateti aya arauga ni ungumania ni makinyo igoti-ini. No riria mundu ari guku muingi-ini na tutire turerwo ni igoti ati mundu ni muici na twarwo njera, gutire hindi ta kanitha tungiuga ati tutikwamukira mbeca ciake tondu DPP ni oiga ati kanitha regane na mbeca cia mundu oro wothe cia politician. Gukiria uguo ni augite gutire hindi makamukira mbeca cia ateti aria marikite gwikio ngono na wira ukonania kunane kungumania maugumanite kigina kuma kuri muingi kuria naguo muingi uma na meya makuga agikorwo ni manionekana ni yitari atwarwo kamiti ona ikoni politician gutire tukagira sadaka kana tuthie tumwire rohotha wi thiini wa njera. Uguo o mundu ni arute wira uria wi wake, uguo niguo tungiuga. No ni turaunga mukono twita kanitha bara ya kuhurana na ungumania. Ndungihota gukurana ici cia uici kana ni cia mundu gwithukumira, na ningi tondu mundu arutaga na ngoro yake ri ona kono matore nyingi biu ni matware tondu mundu ni uria ngoro yake marena na mwathani wake no kuringana na uria magituire mbeca ri ni matio gucitwara. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngugi wa Gatua.